Kaji. Ame ana mante likocha. Na kinya nderi. Na mera nderi. Na hire ukaguo. Ana ria kwa jara makundu. Na kwira manyotete. Kuria nyama. Kasirigite. Kuria nyama, Ngai ndeciriga. Ite somwathani. Magde gikombe gia keri. Nĩ kũnyua kĩngĩ? Ngai. No ri urigate kwenda. Ngai. Nĩ akũrega. Haya, tũrahe maĩ mũndũ gwĩtwo Isaac. Mũng'aro ũrĩa ima naguo. Nĩ kũrĩa kanyama. Na rĩu ndaramaka tondũ maratahwo kuma kĩrĩa-inĩ. Kwanza nĩ ũgũitĩrĩria nyamũ ĩyo maĩ we. Koguo meciria ũrĩa ndĩreciria. Na ũhoro ũcio. Tuthiĩte. Mwana, arĩ kũuma. Kauma jangwani. Mandakwĩra mũng'aro ũrĩa ima naguo. Oima kũndũ werũ-inĩ. Kĩu nĩ gĩa gatatũ. Gĩa gatatũ. Matumbĩ mana? Kĩroko? Okay. Isaac ti mũhũthũ. Nĩ chonjo Isaac? Rĩu nĩ mũrĩu capa? Arĩa gatũ? Good. Na ũkamũgũrĩra ikondo. Eni ũkamũgũrĩra ikondo ni. Akarĩa ikondo. Ngai. Eheria ga speaker gaka. Eheria gaka. Gaka gaikare haha in the meantime. Gwĩciria dispenser ĩyo nĩ ingĩeheririo hau nĩgetha kete tũkũmĩeheria amba ũhe Isaac maĩ. Gĩa kana? Aithaka wetirwo ta niĩ na nĩ ma ndĩ mũnyui maĩ ona niĩ. Maĩ nĩ matirĩ na cukari. Nĩ anyotoka. Nyua macio. Bye. Chonjo nĩ anyotoka. Very good. Isaac. Bravo. Bravo baba. Sasa. Yeah.